Ruhonge rwa Maria Maturigiciirie guku bururi-ini rutikoretwo ruhutitio na njira ya imwe kwa imwe ni king'uki kia murimu wa COVID-19, no mitaratara iria igathikitwo ya kuhitana na murimu uyu irehete kiguni kuri ruhonge rwa Maria Maturigiciirie. Muhiano mwega ni mukana wa kuhingo kwa imwe cia kaunti, undu uria wacungiririe ngari iria cithiaga ng'endo cia kuraya kwamba kurugamia thabari. Ningi imwe cia kambuni ni ciambire kurugamia mihang'o. Ataramu makiuga rĩera nĩ rĩambĩrĩirie kũhuhia kumana na unyihu wa ndogo nyingĩ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio. Kuma rĩrĩa COVID yoka ta gwakinya ta mid April, pollution yanyihire na 17%. Tondũ andũ aingĩ nĩ matigire gũthiĩ wabici, makiambia kũruta wĩra mĩciĩ, kũrutĩra wĩra mĩciĩ. Rĩu andũ aingĩ makiaga ku drive ngari. Na maumĩrĩra ma rĩera rĩtheru nĩ manjĩtie kuonekana. Ataramu makiuga atĩ barafu nĩ yongererekete irĩma-inĩ cia Mount Kenya na Kilimanjaro. It has a capacity to absorb air pollution. They're talking about dust, talking about smoke, or in fact, you're talking about greenhouse gases. On GHG's reduction in COVID-19, yes, that's anecdotal evidence. I think even here, looking at Mount Kilimanjaro, it's clearer, the weather is clearer than before. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru, Akenya nĩ marekorire marĩ na mahinda maingĩ gũkĩra ũrĩa mamenyerete, na ũguo aingĩ arĩa maikaraga mataũni-inĩ marathiaga kũrĩa kũrĩ na mĩtitũ. Area citũ, especially urban areas, maikaraga area icio cina tũnyũmba tũnini. Rĩu andũ aingĩ nĩ manyitirwo nĩ mathĩna macio ma hakiri. Na rĩu rĩrĩa twĩna mĩtitũ kana ithaka citũ rĩ, kũu nĩkuo andũ morĩire. When you are depressed or you are anxious, all what you need to do is walk into a forest, hug a tree. So we actually have a tree hugging. Ũũ nĩ kũgeria gwetha rĩera rĩtheru na kũnogora mĩĩrĩ yao, na kwa mũhiano arĩa makoragwo Nairobi marathiaga kũndũ ta Karura, Michuki na Uhuru Park, ũũ ũkĩonekana arĩ ũndũ ũranyitire itemi harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya. Andũ arĩa aingĩ marahotwo nĩ mũrimũ ũyũ na magakua nĩ arĩa mena thĩna wa gũkorwo mĩrimũ ta diabetic, magakorwo na mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya kũhaica thakame, na mĩingĩ ya mĩrimũ ĩyo rĩ ĩrehagwo nĩ gũkorwo mũndũ ndarĩ na activity nyingĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa corona, noguo ningĩ kũrũmĩrĩire mĩeke mĩingĩ ya gũtheria kũndũ gũtiganĩte, na kwa mũhiano nĩ mwena wa Korogoco mbeũ njĩthĩ aya manyitanĩte gũtheria kũrĩa andũ mahurũkaga, na ningĩ tabarĩra ya kazi mtaani ĩrĩa yarugũririo nĩ thirikari harĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na gwa gwetha ũboco, na iteithĩrĩirie na njĩra nene gũtheria kũndũ kũingĩ kũrĩa andũ maikaraga. Hii park venye iko hapa hivi imesaidia community at large. Unapata watu wako wamefungiwa huko kwa manyumba, lakini unapata namba yenye nakuja hapa kututembelea, kurelax hapo hivyo juu unajua namba ilikuwa juu. Bwana ako kwa nyumba, bibi pia ako kwa nyumba. Sasa unajua hapo hivyo kuna mafurugu mingi sana. Sasa tulikuwa tunakuja, unapata mtu amekosana bwana yake anakuja hapa kwa park, unatulia unakaa hizo masezi kutoke. No kũrĩ ona ũgwati kũrĩ Maria Maturigiciirie ũrĩa umanĩte na mũrimũ wa COVID-19, kuona andũ marate maski ciao hatarĩ na kĩharĩro na gĩko kĩngĩ gĩa thibitarĩ iria cirĩkagĩrĩria njũĩ-inĩ na gũkorwo cirĩ ũgwati harĩ indo iria cikaraga maĩ-inĩ. Ũrĩa tũra interact na nyamũ ta andũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ careful, tondũ maũndũ marĩa twathũkia Maria Maturigiciirie nĩ maica maitũ tũrathũkia. Mĩtitũ, nyanjara na ihumo cia maĩ ikoretwo irĩ rĩũrĩro kũrĩ mũndũ hĩndĩ ĩno ya mũrimũ wa COVID-19, na gwĩ bata Akenya na thirikari manyitanĩre kũmĩramata nĩ ũndũ wa ũguni wacio mũnene. Kameme TV tabarĩra ya Maria Maturigiciirie ngĩkũhe ũhoro Gitau, njĩta Gitau wa Wanjiku.